Arĩmi a makandamia icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ thogora wa mbegũ ici kũgwa ihinda-inĩ rĩrĩ kiro ĩmwe ĩkĩgũrwo na thĩ wa ciringi 50 na hau kabere kiro ĩmwe ĩrathiaga na makĩria ma ciringi 100. Kama saa hii ukiangalia kilo moja ya makandamia sabuni ya hii ya nini mba iko na bei kali kuliko kilo moja ya makandamia. Can you imagine? Kurokoretwo kwina mburuka nyingi muno na mburuka icio ni irauka igatugurira ngandamia ciringi 20 ciringi 30 na kiro nyinyie na riu gutwegwa kioneki kia mheshimiwa wetu tuona mburuka icio kaiguka ikiringagwa ikiererekagwa na nikentha akamona Wanjiko abate gutetheka wana mwongira mukuru abate gutetheka na urimi wake. Arĩmi a makandamia kuma Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ mambĩtie kwĩyandĩkithia nĩguo maingĩre thothaitĩ-inĩ harĩa makũhota gwĩcarĩria thoko ya mbegũ ici hatarĩ kũgerera moko-inĩ ma broker. Na tũrathondeka kĩrĩo nũndũ waki kĩndũ kĩa mbere nĩgetha mũrĩmi abote gũkorwo agĩtetheka nĩ akorwo agĩtetheka na mbei mbega ĩrĩa ĩkoragwo ĩnegotiated nũndũ indo ciĩ vamwe. Kĩndũ gĩa kaĩrĩ tukorwe tukinyitanira twi arimi kururia nginya mathina maria marathie na mbere gukorwo maikuo na urimi wetu. Our leaders mangerekia murimi nake ni wathira tondu andu aria mambenewitaga ni aria o maina kambuni ciao tondu matuguragira indo cietu uria o marenda no ti uria twi turambenewiti. Tukithie mbere ni tukorwo twandanduka na mibange yetu ta kamiti ya ngirigasha ya constituency to an extent tukavota kumbagain even in advance tukauga na tukaset kira gitagwa guaranteed minimum returns tukauga ndikagwa thiegana kugo tukarora kumegana kuthie iguru na ni possible. Oho marĩ na mũbango wa gũthondeka indo ingĩ kuma kũrĩ makandamia nĩguo kuongerera umithio wa ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.